Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Ruci-Ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma Ruci-Ini, o muthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigua na muhoreri, ukatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
Jesu na roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesu araukie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro no
nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nakĩarego athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Ruci-Ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma Ruci-Ini, o muthenya Monday nginya Friday. Namo
we Muhini, we Muthondeki, we Mumbi wa Nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ Mũmbi Ngai na Mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we Mũhihinyi, we Mũthondeki, we Mũmbi wa Nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we Mũhihinyi, ona ningĩ we Mũthondeki, we Mũmbi wa Nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we Mũhihinyi, we Mũthondeki, we Mũmbi wa Nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we Mũhihinyi, we Mũthondeki, we Mũmbi wa Nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai we Mũhihinyi, we Mũthondeki, we Mũmbi wa Nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Ruci-Ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma Ruci-Ini, o muthenya mandiginya anyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoerwo na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa mathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maitĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ wa gũtũũra tene na tene, ona thayũ na gĩkeno cia Ngai witũ nĩ cia gũtũũra tene na tene. Ũyũ nĩ ũtugi ũtũrokeirie na ũtwĩhokeire ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũgatwĩhokera nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha rũcinĩ rũrũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe wĩra waku ndĩũrute Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twagomana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, twĩ hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya wĩhokeire rũcinĩ rwega, aya wĩhokeire mahinda mega, gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church
kĩgongona kĩrĩa ũharĩrĩirie nĩgetha tũigue kiugo gĩaku, tũigue ũnene waku ũrĩa ũtariĩ, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgocithie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, twĩ moko-inĩ maku rũci-inĩ rũrũ, twĩ wĩra-inĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũhotithie kũruta, tũhotithie kwaria kiugo gĩaku, tũhotithie kuuga ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo nĩ mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũci-inĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ maũru no maingĩ marĩa mathugundagwo nĩ ũrĩa mũũru, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhonokagia kũrĩ mo mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũtharaga Ngai kĩgongona kĩa mano ũgatũtuga na ũtugi wa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ we Ngai kĩgongona kĩa Nĩ mahoya-inĩ ma rũci-inĩ na Bishop John Githiri. Nĩ mahoya-inĩ ma rũci-inĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Murata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai, na nĩ ngomire ariũ na arĩ ithe witũ. Ti ũremi nĩ gũkoma. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Nĩ ngenaga nĩ Ngai, na nĩ ũkenagia ngoro yakwa na meciria makwa, tondũ maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ waku, na nĩwe ũhotanaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya, na we nĩwe mwene ũhoti, na we nĩwe wathaga maũndũ ũrĩa megũikara. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wonane waku ũrĩa wonanĩtie igũrũ rĩakwa. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ ĩno watwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Ndagĩka ici nĩ njiganu warie na ithuĩ o ũrĩa ũkwenda, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Tuge amen, amen, amen. Oh
ikũmi ndakunengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie mũtũrĩre-inĩ wakwa weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo ngoro ĩno yakwa Ngai ndĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na ũhumbũrie Jeremia 7 tũkũrũgama na kamũra-inĩ ga 10. Nĩ ngomire na ndorwo nĩ toro piũ waga na waga ti gũkoma gwa gũtũrĩka ndorwo nĩ toro fiũ kuma thaa 5 njũrirwo nĩ toro nginya ndarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Na andũ a Ngai matiũragwo nĩ toro oro ũguo, athamaki matiũragwo nĩ toro oro ũguo. O nawe ndũkanorwo nĩ toro oro ũguo, korwo na ũrĩa Ngai arenda wĩke no korwo na matũ ma kũigua Ngai. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ egũthomithagia ũhoro wa kanitha na biashara na atungatĩri. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ, na ũndũ wa ngereria kũndũ kũritũ mũno, na kũndũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Na Ngai anyonia ũrĩa atungatĩri matariĩ na ũrĩa mahana, na ũiru ũrĩa ũrĩ kuo, na kĩrĩa mategeire. Nĩ ũndũ ũcio nĩguo wamakia. Na nĩ nĩgetha nginyio hau gũthomithio gĩthomo kĩu tondũ nĩ kĩritũ. Na Ngai ndũkanareke kĩriganĩre meciria-inĩ makwa tondũ nĩ gĩaku. Nĩ ndagiĩka. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũgiĩka kũrĩa ũiguaga kwa mũndũ kũgiĩka. Ti kwenda ũtarenda gũkoma nĩ ũrenda. No nĩ wagithirio toro. Na tondũ nĩwe ũheaga andũ ake toro, akoiga no mũthĩ kaĩ ndigũkũgaĩra toro. Mwathani arogocwo. Kaĩ ũmũthĩ ndũikore kokome. Ũrakoma na nĩ ũrona ũrĩa gũikaire. Ũrakoma na nĩ ũrona ũrĩa kũbangĩtwo. Ndũthiĩ wanĩrĩre na wĩre andũ. Bwana asifiwe sana. Ĩno ndokĩra ndatheka tondũ ndokĩra thaa 10:25 na ti kawaida. Tondũ nĩ igĩkinya thaa 9:30 ona ũngĩgeria gwĩka atĩa ndikomaga. Thaa 9 tigĩti ndagĩka 10. Ona ingĩkorwo ngũkomete mathaa merĩ. Na rĩu ngomire thaa 8:30. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũndutaga ũhoro wa witũ arĩithi. Na arĩithi mwĩmenyerere mũno. Nĩ mũgũithĩtie wĩra wa Ngai. Njetereire magetha marĩa mũragetha, maciaro manyu, nĩ mũnjetereire mĩrango-inĩ ya nduka-inĩ cianyu na ya nyũmba-inĩ cianyu. Mwĩhoko wakwa nĩ ũtigĩte gũkorwo harĩ Ngai, nyendaga kwĩruta nani na kwaria nawe. Mwĩhoko wakwa nĩ umĩte harĩ Ngai. Mwĩhoko wakwa ũgakorwo wĩ biacara-inĩ yaku. Ngwĩragwo one maikarĩte mĩrango-inĩ ya andũ akwa, metereire maite thigino, methe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, marute mawĩra maritũ, metereire icunjĩ cia 10, metereire mĩhothi. Na ti ngoro ici mena bata nacio. Ti ngoro ici mena bata nacio. Ti ngoro ici mena ruo nacio. Ona rĩu matirĩ na bata wa andũ akwa merire mehia. Mena bata na marie kiugo gĩtarĩ na ũrutani. Mũico wa mweri ũkinye mũrute icunjĩ cianyu cia 10. Ndĩkie furati ndĩ nayo, handũ hena haha ũguo hegwĩtwo Kamae, handũ hena haha ũguo hegwĩtwo Kahawa West, handũ hena haha ũguo hena nyũmba ndĩrakire ya kifahari. Na rĩu ndamenya nĩ ndĩrakoroga Sunday kana Saturday, hĩndĩ ũngĩerutanĩria mũno wĩra-inĩ ũyũ. Ngai anjĩra ndarĩ ho ũtungata-inĩ ũcio. Ndoria tuĩke atĩa. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ twanyita. Ndehũthĩra niĩ. Njikarĩte mũrango-inĩ kwa Josephine wa Njoya, kwa Lois Muthoni, kwa Waithĩra wa Njora, kwa Hana wa Mbui, kwa Henrietta Muthoni, kwa Muguti Steven na George Kiarie. Njikarĩte mĩrango-inĩ yanyu ya wĩra, kana njikarĩte mĩrango-inĩ yanyu ya biacara. Kĩrĩa ndĩhokete
ndegete ũguo nĩ thigino ĩyo yanyu ĩitĩke ngehoka ngaga kwĩhoka Ngai ngehoka icunjĩ cianyu nderwo ũguo nĩguo thĩ yothe gũtariĩ tũtirĩ na arĩithi arĩ na ithe witũ tũtirĩ na ndungata na ngobo cia wĩra wa Ngai no twĩiguire mũno na twĩmenye na twĩtaũkwo magongona marĩa ndekagĩrĩria andũ akwa marute nĩ niĩ ndĩmathaga na nĩ niĩ ndũmanaga tiga kũrũgama mĩrango-inĩ yao tiga kũrũgama nduka-inĩ ciao tondũ ũguo nĩguo kũrũgamĩtwo ndiũĩ kana nĩ tũranyita ũguo nĩguo kũrũgamĩtwo ndũkarũgame taya ũkareherwo bishop fulani ũkamũgeithia mwĩ nduka-inĩ mwathani arogocwo ũmũthĩ rima rita rĩakwa kwĩa taithi kũrĩ ũyũ nĩrĩa nengera aikara nengera ũyũ haya yuma ũndũ mũritũ itangĩhota kwaria ndagĩka-inĩ ĩno Ngai enjoketie kĩrathi kĩa arĩithi tondũ rĩu nĩ rita rĩa gatatũ na ndĩreciragia nĩ niĩ ndĩreciragia nĩ niĩ ndĩreciria mwathani arogocwo rĩu ona kanitha ikĩambĩrĩrio nĩ tondũ ciĩna mbeca na mũgambo ũcio nĩ ũrakarĩtie Ngai ngamenya John Kahĩgĩ mũcara-inĩ wake arĩaga 10,000 100,000 kana milioni 1 ndigũthaitha Ngai tondũ John Kahĩgĩ nĩ mũthuri wa kanitha na nĩ ngona 100,000 ndikũhoya Ngai ndĩ mũrĩithi ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra nderwo nĩ Ngai ndũgatukane nao nĩngwĩtĩte na ngagũthura ndũgatukane na andũ aya marũgamĩte mĩrango-inĩ ya mawĩra ma andũ akwa makaga kũnjĩhoka rĩu marehoka mĩhuko ya andũ aya haya nĩ ũhoro ũtarĩ wa itherũ na ndakwĩra rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ ta ũrĩa mbere ndĩronaga tarĩ ndĩreciria rĩa kerĩ ngona ta anga ta ndĩrenda mwathani arogocwo ngona anga Githiri nĩ wĩyendete mwathani arogocwo mũno Ngai akanjĩra wĩtaũkwo na wĩmenye ũrũgamie wĩra ũrĩa ngwĩtĩire Ngai oiga nĩ niĩ ndũmanaga mĩhuko ya andũ aya ĩgĩe na indo na nĩ niĩ njathanaga arĩa megũka kũrĩ we na nĩngũtigithũkanagia na arĩa a thunagogi ya Saitani marĩ woro-inĩ ĩno na nĩngũthiĩ na mbere na kũmathengia a thunagogi ya Saitani arĩa marĩ woro-inĩ ĩno ona arĩa marĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church nĩngũmathengia a thunagogi ya Saitani nĩngũmathengia woi arahokai andũ a Ngai nĩgetha tũhoe Bwana asifiwe sana arahokai andũ a Ngai maũndũ mangĩ ona ti na ũrigwo no kwĩra andũ ũkwĩra kanitha wangĩ ũragie Ngai rĩu ndĩmere atĩ aya maikarĩte gũkũ na Githiri wa Ngai onake no mũng'athi tondũ reke bange kenyandĩke nĩngamera Sunday nderwo Sunday ndũgũkinyĩria ti Sunday ĩno nĩ kwĩrwo matukũ nĩ makinyu ambĩrĩria harĩ ũkũingĩrĩra ũguo mahe ũhoro wa kũigua igwe ũrebangira Sunday
no muthiri kaigana ni matuko mariko wambia gutara ruthie uge Ngai toro tuteithie mwathani arogocwo muno Ngai tondu ni uguragia maundu maria mari hitho-ini nduganyitithanie maroho maitu na aria mari athunagogi ya saitani ndukareke ngoro ici citu cinyitane na aria matakwendete ndukareke tumiranie ngoro na aria mari athunagogi ya saitani ruo ruru ni ruingi no rutani uyu ni waku Ngai no rutani uyu ni munene no tutire na uge no menyo ni tukwenda uge waku no menyo waku Ngai ati tuikarite tuoheirie andu aku mawira-ini mao tuikarite tuoheirie andu aku biashara-ini ciao tuikarite tumoheirie micii-ini yao ni turamenya airitu ao makiguru mareherwo ruracio tukoria mahotherwo mbeca cigana kana maracirio mbeca cigana gicunji gia 10 ni gitu ati nduri arithia-ini aya nduri ho na wanjira uguo niguo the yothe itari Ngai njiguirira tha na uhonokie na kuria ndaneterera andu aya mirango-ini nduta mirango-ini yao kenjikare nja-ini cia kiugo giaku kenjikare njira-ini ciaku Ngai kuria ndanoheria andu aya nyumba-ini ciao ndekera ni tondu ni uritha wanjira ariithi matari uguo na thiini wa thi ndurona muriithi ndamaka na tondu Jesu Kristo we niwe muriithi mwega ni thengio ni tondu ni kugurio nguragia kugerera roho-ini mutheru ni thengio Ngai wa iguru tondu wanjira ona kigongona-ini giki niwe uthuraga na niwe wathanaga aria mekurugama nakio ti andu othe matamburukagia moko mao tondu ti andu othe aitu ni ndakena muno Ngai wi mwihokeku Ngai ni uritha ni honokia Ngai na ndukareke njeterere icunji cia andu aya njage gugweterera tondu ni marutaga icunji ciao cia 10 no kindeithia ndimarathime na ngimarathima mwathani no wanjira ndigacieterere niwe ugwathana riu niwe uguthura ni thengio Ngai niwe uguthura aria marihokekaga na thimu ici na paybill number ati niwe ugwathana ati wina andu aku hai Ngai tuiguirire tha mwathani ni thengio ni tondu wa ndungata na ngombo cia wira waku aria wihokeire wira uyu kigongona-ini giki uguo ni nyumite mwihoko-ini wa kiugo giaku ngaingira mwihoko-ini wa icunji iria andu aya marutaga ati uguo niguo thi ihana uguo niguo ariithi mahana Ngai njiguirira tha na ndukanareke njage gukwihoka njage kurongoria ritwa riaku njage gukumathia muthenya no tuku ndukanareke njurwo ni toro ngiciria andu aya maingiririe mbeca cigana muthenya ngiciria andu aya maingiririe faida ihana atia muthenya ati niwe ugwathana na niwe ugutumana na niwe utumanaga ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha uguo niwe uraruta wira uyu hamwe nani ni thengio Ngai ndikwenda gutongorio ni umundu ndikwenda gutongorio ni umwiri eheria
kiria giothe urona gitagirire thiini wakwa nigetha ndeithie andu aku uhotithie njarie kiugo giaku gigukugocithia wi giti-ini gio thingu na gio theru. No rutani wa andu aria angi ni muritu no ni mwega tondu urehage na njira huthu. Ngai ni ndoima mirango-ini iria ndirarugamite ni ya biashara cia andu aya, ni ndoima mirango-ini ino ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndahitha ndungata ici thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndamaneana moko-ini maku. Awa wigocithie nao na wiyonanie nao, na ni ndeithia ndikanarutwo wega-ini waku ni indo cia nyumba yaku, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ingwe kirie goni
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Judasi atũranirie na Jesu utungata-ini wa Jesu wothe. No Jesu ndamũribiũkire, no nĩ amũtaũkagwo. Arutwo nao makĩhithwo kuona Judasi ũrĩa atariĩ. Matiamũtaũkirwo o nginya rĩrĩa maigĩrĩire mũgate metha-inĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Na Jesu akĩmera ũrĩa ũringunyanĩra arĩ haha hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩamba kũrania nĩ niĩ aca, no ũrĩa mũrĩona ndaikanĩria guoko nake ũcio nĩwe. Arutwo matiataũkĩtwo nĩ Jesu wamaguũrĩirie. Na aikanĩria guoko na Jesu Kristo niwe werutire thiritũ-inĩ ya arĩa mũre. Ndũbatiĩ kũrutũrũra mũndũ thĩinĩ wa kĩgongona atangĩrutũrũra kana arutũrũrwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Makanitha marĩa marũgamagia andũ nĩ mahĩtagia. Kanitha ndũbatiĩ kũrũgamio atĩ anga kũhingwo anga nĩ ũrekire. Asa, na tũtiroiga andũ maikare waganu-inĩ. The time warũgamio nĩ tondũ nĩ wehia, kana the time wagĩa na mũhingo, nĩ Paulo awĩtĩte mũhingo, warutwo na nja ũthamaki-inĩ wa nduma. Ũguo ihinda rĩa Judasi rĩa gũikara, aikaranirie nao nginya ndagĩka ya mũico. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩorota mũndũ, ndũngĩeheria mũndũ tondũ e nyũmba-inĩ ya ithe. Na tũngĩigua ta tũiganĩte na ta tũkinyĩte nĩ twathira. Ona ithuĩ ririkana nĩ muoyo tũramathia. Ririkana tũrĩa mathia muoyo, ti kuga tũrĩa atheru. Iganĩra, tũtirĩ atheru, tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Ona kanitha iria iritũrũraga andũ atĩ mena mehia nĩ ũhinga mũtheri. Ũramarutũrũra ũhunjĩrie. Ndũikarange haha wĩ Judasi. Nigetha tũkĩone andũ a kũhunjĩria. Na nĩ ũkũgucĩrĩria andũ a rũũru rwanyu arĩa mwendete mbeca nao. Mwathani arogocwo. Nĩ mũndũ agucagĩrĩria andũ a kĩama gĩake. Ndũngĩorota mũndũ. No igũrũ nĩ rĩguũragia na rĩtihithaga andũ arĩa ndundu. Mwathani arogocwo. Kũrĩ aingĩ mũno mekũgarũrũka a thunagogi ya Saitani. Kũrĩ aingĩ mũno mekũhonoka na moige Ngai ũyũ nĩ Ngai, na megũtuĩka ahunjia nene mũno. Ndũngĩmorota. Ũrutani wa Ngai ndũkoragwo hana ũrĩa twĩciragia. Taririkana mũndũ werire Jesu no ahote kũgũra ũthamaki wa igũrũ. Atĩ ũthamaki ũcio rĩ, ũrona to ngiuma mbeca cigana na niĩ ndĩ mũhũri wa biacara mũndũ mũtongu. Agĩkorwo ũthamaki wa Ngai ndũrenda mbeca, ndũrenda ũtonga.
akirwo niguo Mwathani arogocwo Githiri wendi indo ciaku ciothe nigetha uhe athĩni. Akirwo kaĩ ũthamaki wa Ngai ũgĩtariĩ atĩa? Ũthamaki nĩ ũrĩkũ tũbataraga mbeca? Nokĩte na kanua na arĩ mwanake mũnyinyi. Akiuga niĩ nĩ ndĩhingaga kerĩ kiumia na ndĩ mũtongu mũno itũra rĩrĩ, niĩ ndĩ mũhũri wa biacara gĩtonga kĩnene mũno. Ũthamaki ũcio ũngiuma ta mbia cigana? Ũngiuma mbeca cigana? Agĩkorwo ũthamaki wa igũrũ ndũhana ũrĩa twĩciragia, ũrutani-inĩ wa kanua ka mũrũ wa Ngai. Nĩguo gĩthiĩ wendi indo ciaku ũhe athĩni. We Jesu akĩmera nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ hakwa nĩ njiguithĩkaga ngoro-inĩ yakwa ndibatiĩ kuorota. Kenjarie kiugo kĩrĩa kĩndehire njarie. Ũngĩtũtĩrĩria kana irio mũno na gakorwo ti karĩi, ona gacitua no karĩtigwo na tũciko twĩrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo twataũkwo nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Na Ngai nĩ akoretwo akĩhatĩrĩria kiugo kĩu mũno thĩinĩ wakwa gũtaũkwo kwĩmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ ngũrwe ĩciragia nĩyo nyene irio, nĩkĩo ĩrĩaga ĩtekũiga mũthithũ. Yugaga gĩko gĩothe nĩ gitũ, irio ciothe nĩ citũ, kwa hivyo nitakula nikule mpaka nitesa ya wafanyikazi. Ngũrwe ĩciragia mweneo nĩ mũruti wa wĩra wayo. Nitamutesa, nitakula hii mali yangu yote, alafu njoke ndĩgaragarie ndoro-inĩ. Mũng'ũrĩkio nĩ niĩ. Ngai toro tũteithia. Na rĩkorwo twagĩa na ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai tũhoreire, na tũtige gũteng'era, tweterere tũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tondũ tũtiũĩ. Bwana asifiwe sana. Tutikarũgarũge tukiona tarĩ ithuĩ twagĩrĩire mũno. Tutikegaragarie tũgĩciria irio ici ciothe nĩ citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Na Ngai witũ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩ thengio ona nĩ kũrwo nĩ toro, na Ngai agacoka akareka ngome na ngacererwo ndagĩka 25, na nĩ ndagĩka nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia kamũra-inĩ ga 10. Jeremia 7 tuingĩre kamũra-inĩ ga 10. Na ningĩ mũgacoka gũka kũrũgama mbere yakwa gũkũ nyũmba ĩno o ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, mũkiugaga atĩrĩ tũrĩ ahonokie nĩguo mwĩkage maũndũ macio mothe me thaahu. Na ningĩ mũgacoka gũka kũrũgama mbere yakwa, amen, gũkũ nyũmba ĩno o ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, mũkiugaga atĩrĩ tũrĩ ahonokie nĩguo mwĩkage maũndũ macio mothe me thaahu. Nĩ kũrũgama atĩa mbere ya nyũmba ya Jehova?
nĩ kũrũgama atĩa mbere ya nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai? Nĩ kũrũgama atĩa? Mwathani arogocwo mũno. Na tũkiugaga ithuothe tũrĩ ahonokie, ĩta njĩra-inĩ ũtarĩ mũhonoku ũmũthĩ. Na Ngai nĩ Ngai tondũ mahinda marĩa Ngai ekũndungatagĩra maũndũ macio maigana ũna, njokithio haha Jeremia 7:10, na ndiramĩthomete, ndamĩthoma ndokĩra. Bwana asifiwe sana. Mũkiugaga atĩrĩ tũrĩ ahonokie nĩguo mwĩkage maũndũ macio me thaahu. Ndĩreka maũndũ me thaahu na kiugo kũhonoka. Ndĩreka maũndũ me magigi na kiugo kũhonoka. Maũndũ macio ũreka we na nĩ ũmoĩ na ngoro yaku nĩ ma mũndũ mũhonoku. Ũingĩrĩte nyũmba ya Ngai na kwĩhithania. Ũingĩrĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na kwĩhithania. Ngai tũhonokie, no tũiguĩrĩre tha, no tũthare. Mwathani arogocwo atĩ tũrĩ ahonokie. Ithuĩ tũrĩ ahonokie. No tũroiga ũguo nĩgetha twĩkage maũndũ macio mothe me thaahu. Tũroiga ũguo nĩgetha twĩkage maũndũ mothe marĩa me magigi. Ngai witũ aririe ũhoro wa hunjia nyonirio atatũ. Na ndamaka mũno. Na ũndũ ũcio wanenehera ngoro yakwa mũno. Na ndaigua tha. Ciarĩithio cia ng'ondu ici. No kwĩna ũndũ tũngĩka gũthaithana. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Gũthaithana nĩkuo kwa ma, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa ambataga kĩmũtigĩra nguo. Na ithuĩ tũngĩthaitha Roho tũtarĩ no hinga ngoro, nake nĩagatwarĩrĩria kũrĩ Ngai na Roho. Gũthaithana nĩkuo kwa ma, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa ambataga kĩmũtigĩra nguo. Mwathani arogocwo. Gũthaithana nĩkuo kũrabatarania mũno, na gwĩtheria na kwĩyamũra, na ndũkanone ta wakinyire, ndũkanone wĩ mwega kana wĩ mwagĩrĩru kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndũkaneĩte mami mũtheru kana baba mũtheru kana cũcũ mũtheru kana guka mũtheru. Ndũkaneĩte tata mũtheru. Na ithuĩ tũngĩthaitha Roho tũtarĩ no hinga ngoro, nake nĩagatwarĩrĩria kũrĩ Ngai na Jesũ. Gũthaithana nĩkuo kwa ma, Elisha nĩathaithire, Elija rĩrĩa ambataga kĩmũtigĩra nguo. Haleluya. Nĩ ihinda rĩa mathaithana ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ ithuothe tũroiga tũrĩ ahonokie, nĩguo twĩkage maũndũ macio me thaahu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Jehova, thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai.
nĩngenagio nĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo kiugo-inĩ gĩothe twaragia, tondũ nĩ kiugo gĩake. Nĩngenagio nĩ ũrutani ũrĩa wothe Ngai arekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩake. Niĩ ndamaka rĩrĩ na ndatheka mũno tondũ nĩ ndokĩra ngenete. Ngai nĩ acokaga akangenia mũno. Ngĩrutũrũrwo kwĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu onawe rĩu atĩ ũrũgamĩte mũrango-inĩ ũguo, wetereire aya marĩhwo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnyenda, tondũ nĩ ũrutani wĩ thĩiniĩ mũno na ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ ũrutani wĩ thĩiniĩ mũno atĩ andũ akwa na arĩithi akwa nĩ matigĩte kwĩhoka rĩtwa rĩakwa. Na nĩ wamenya ta njĩra-inĩ mũrutwo ũrĩkũ woririe atĩrĩrĩ, rĩu rĩ mĩgate ya ciringi 200 rĩ nĩ ũkuona ta ĩngĩhũnwo nĩ andũ aya othe. Na nĩ wamenya nyonaga ta eharĩirie kuoya gakabu ahothithie mĩgate ya ciringi 200 mathiĩ magũre. Na nĩ wamenya nĩ mangĩerirwo keepsage nĩ tondũ nĩ athirĩtwo ya Jesu Kristo, nĩ athirĩtwo nĩ angĩerirwo keepsage. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ mũritũ na ũndũ mũhithe. Kĩrĩndĩ gĩkĩnyotire, kĩrĩndĩ gĩkĩhũtire, na Jesũ aikarĩte nakĩo thikũ cigana. Atĩ muona twera andũ aya mathiĩ, angĩ megũthiĩ makĩgũaga nĩ tondũ wa ng'aragu. Tũgwĩka atĩa? Mĩgate ya ciringi 200 rĩ, hĩndĩ nĩ ũroraga harĩa 200 mangiuma. Bwana asifiwe sana. Ndĩrĩ ũndũ ĩngĩka na ndĩngĩigana. Mwathani arogocwo. Nĩ wona gũtigithũkanio na mbeca wĩra-inĩ wa Ngai. Ndiĩ kana nĩ twanyita ariũ na arĩ ithe witũ. Wakorwo nĩ wanyita tũiga amen. Ũngĩ nake wĩna wĩtĩkio mũnyinyi agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa wamakia mũcemanio kĩhĩ kĩu gĩtiarĩte, thikũ ici ithatũ gĩtiarĩte, kana gĩokĩte hihi mũthenya ũcio. Maandĩko moigaga atĩa? Nĩ tũgũcokera maandĩko. Bwana asifiwe sana. Haha rĩ hena kamwana kanini kena ciũngũyũ cigana ũna na mĩgate igana ũna. No ĩndĩ nona nĩ araira tũirio tũu tũkĩrĩ takĩ andũ maigana ũũ. Bwana asifiwe sana. Irio ici ikĩrĩ takĩ andũ maigana ũũ. Athuri 5,000 na nĩguo aya a John marĩa arĩ inyama. Yes, 5,000 ĩndĩ tũirio tũu tũkĩrĩ takĩ. No igũrũ rĩtirahũthia kanyamũ kanini karĩa wĩnako, nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa thaburi, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu. Gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo kĩhĩ kĩu kĩarĩ kĩa nyũmba ya ũthingu. Kĩndũ gĩkĩ kĩnyinyi gĩkĩnengera Mwathani gĩgĩtuĩka kĩguni kanitha-inĩ wa Ngai. Na nĩ njiguaga ruo nĩ comedians arĩa maingĩragia ũhoro wa itherũ na scripture 4 ciĩ thĩinĩ wa Biblia. No ũkoragwo arĩ ũrutani direct wa Jesu Kristo arekereirio hinya kuma ũthamaki-inĩ wa ithe Ngai. Nĩ mekũninwo nĩguo maga kũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ũratigithũkanio na ũthamaki wa ciringi 200. Ũkerwo tiga gũikara ũtungata-inĩ wĩhokete andũ aya nĩ marĩruta ciringi 200. Nĩ kũrĩ na kĩama kĩngĩ kĩnene gĩa gũtũma andũ marĩe na manyue na mahũne gĩkĩrĩte ciringi 200 kĩerekeirio kũrekererio moko-inĩ maku. Ngai toro tũteithia.
Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhonokia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gwĩciria nĩ kwega, na meciria matarĩ na ũndũ nĩ mega, na kũrania ciũria nĩ kwega. Ithuĩ no naruta Jesu Kristo hĩndĩ merire Mwathani, we tuonie ithe witũ na tũkũiganwo ithuĩ. Ithuĩ tũrenda kũmenya ithe witũ. Na namenya marĩ very serious. Nĩngenagio mũno nĩ kiugo kĩa Ngai. Na gũtirĩ ũndũ ngenaga ngĩka ta ngĩaria kiugo kĩa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. No na niĩ nĩ ndakanio. Ndutĩtwo maũndũ ma magegania mũno. Nĩ niĩ njethaga andũ aya. Nĩ niĩ njĩraga andũ aya, thiĩi, nĩ niĩ thuraga moko marĩa megũtambũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ niĩ thuraga moko marĩa megũtambũrũka thimũ-inĩ ĩno yaku, thimũ-inĩ ici ciaku. Nĩ niĩ njathanaga paybill namba-inĩ. Ndũkarũgame hau wage kũmathia wetereire Githiri. Haya. Ngai witũ arotũteithia. Ndũkahane ũyũ, tarora. Ũkanengerwo mũtungatĩri, ũkerwo nona mũndũ ũyũ nĩwe mũtongu kanitha gwake. Hau mũrango-inĩ hake. Na angĩ mararuta biacara cia mawaganu. Nyonirio angĩ marendia nginya indo cia laboratory. No tungatĩri metereire hau. Indo icio ciendio cia laboratory andũ mathiĩ magathĩnjwo. Ndagĩtarĩ arute gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ ũhoro mũritũ. Nĩ ũhoro ndĩrabatara gũikara thĩ. No ũyũ nĩ ũrĩa waragia. Ũkona andũ makĩrũma kĩni. Mũkwĩrũma mwĩtinĩkanie. Tondũ nĩ kwaria ũrĩa roho ũrĩa kũrĩ. Ũhoro ũrĩa wĩho. Githĩ tũtirerirwo nĩ Jeremia twĩke atĩa? Reke tũcokere thĩinĩ wa Jeremia 7 kamũra-inĩ ka 2. Thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova. Ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho. Hallelujah. Na Ngai andeithie mũno. Na Ngai ahithe mũno. Thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova. Ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho. Uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici, nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Ta nyitithania na kamũra-inĩ ga 10, na Jose ndiũĩ kana nĩwandĩkire kamũra-inĩ ga 10. Na ningĩ mũgacoka gũka kũrũgama mbere yakwa gũkũ nyũmba ĩno, o ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, mũkiugaga atĩrĩ, tũrĩ ahonokie, nĩguo mwĩkage maũndũ macio mothe me thaahu. Wũĩ Mwathani arogocwo. Rĩu hĩndĩ ĩno mũrũgamĩte hĩrĩrĩ-inĩ rĩ, ngũhunjia ũhoro ũrĩa wĩho. Ndũgecirie andũ matigwĩtinĩkania iromo, megwĩtinĩkania mũno iromo. Nĩguo oiga ũguo nĩ watũcanũka. Nĩ ũĩ makanitha-inĩ kwĩna andũ mararuta biacara cia kwendia ciana, na matiũĩkaine wĩra ũrĩa marutaga, no nĩ waruti mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Na hunjia matirahoya maguũrĩrio, no kĩrathimo tũrarekereria igũrũ rĩa mawĩra manyu. Matirahoya maguũrĩrio, mũgathiĩ kwenda kũmenya ni ũrĩa mũndũ ekaga, as long as mũndũ nĩ wendia.
Ati uyu atumaga mirigo bururi muna. Na hindi murigo ni mwana wa ndigwa. Na ni muthuri mutongu muno anyitiriire kanitha muno, ni andu arathime. Ni andu arathime muno. Aya ni andu ateithie muno ni Ngai. Taithi yao marutaga milioni 3 wiki. Ni andu very rich. Muhunjia rugamite uguo etereire ni ekite budget ya milioni 3. Ndi kana ni turanyitanira. Mwathani arogocwo. Kungi ndatwarwo ndoni andu ni mbembe maracina, no wira ucio wa andu acio ni murathime. Mahitie mbembe kuri muhunjia kana ngari kuri okonge wa kabagi, na ni ahunjia ndiramenya ndero uyu ni bishop fulani, uyu ni bishop fulani. Umuthe kwino ona ndihota gukocirika mutungatiri abonyite bahasha eno ukanengerwo ciaku cia maitho ukamenya sawa ni gugikuhoera tondu rugamite kihingo-ini wetereire kiria kirima thigino-ini ya muthuri uyu. Atungatiri ona ria twi nao umai hingo-ini cia andu aya ni megutuma turwo ni muoyo wa tene na tene. Leke Ngai akanyita andu aya akamatha ariwe, no tiwe guthie kurugama biacara-ini ciao. Ndie kana turataũkwo ni uhoro muritu. Bwana asifiwe sana. Na ni uhoro muhithe. Uguo kuri no ndu Ngai areka iguru ria riithi, to ni murakaru ni ariithi. Ithiru rikiingira kigongona-ini ati nigetha ndie na nyue no nginya nyingirie ithiru kigongona-ini ngitheki andu. Wi githeko gia kurutana na gia kumatha Ngai. Bwana asifiwe sana. Nyumba ĩno ya Ngai reke ĩkorwo arĩ ngoro yaku. Na nĩ andũ anyinyi mũno Ngai atũmanaga kũrĩ o. Thiĩ wĩre ng'ania eke ona nona. Thiĩ wĩre ng'ania anjohorere ndigiri yake. Rũgendo ruothe rwa Jesu Kristo ndatũmanĩte rĩngĩ akiuga farero ndigiri. Nĩ andũ anyinyi mũno. Uguo nĩ andũ anyinyi mũno athure. Agwathwo matware mĩgate nyũmba-inĩ ya Jehova. Agwathwo matware mĩgate crusade-ini na ciũngũyũ 2. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ anyinyi mũno athure. Ũndũ ũcio nĩguo ũmakĩtie. Na kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ maya Ngai nĩ thengio nĩ tondũ guũrio waku na ũrutani waku na wĩhokeku waku nĩ ndĩwonete. Bwana asifiwe sana. Na ningĩ mũgacoka gũka kũrũgama mbere yakwa, mũgacoka mũgoka mũkarũgama mbere ya Jehova gũkũ nyũmba ĩno o ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, mũkiugaga atĩrĩ tũrĩ ahonokie nĩguo mwĩkage maũndũ macio mothe me thaahu. Nĩkĩ ũrarora ũhonokio nginya andũ makĩhoya kura? Tũrĩ ahonoku, ma MP nĩ mahonoku, maseneta nĩ mahonoku, magavana nĩ mahonoku, ahũria biacara nĩ ahonoku. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩgĩtuĩka gĩa itherũ. Kiugo kĩa Ngai gĩgĩtuĩka gĩa itherũ. Ũhonokio kĩagĩrwo kĩene.
Tabi mwaka uyu ungi ndakwira gutiri andu mekuhonoka ta magavana, gutiri andu mekuhonoka ta maseneta, gutiri andu mekuhonoka ta ma MP magiuka kugira kura kanitha-ini. Haha niho nginya thamaki maturagia maru kanitha-ini mahoerwo makiriraga we niho turi. Ngai arotuiguirira tha ariu na ithe witu. Ngai arotuhonokia makiugaga turi ahonokie, no maundu maria me thahu nimo tureka thiini wa nyumba-ini ya baba, nimo tureka thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Maundu ma kuninana nimo tureka. Uhoi wa mihianano niguo twi thiini waguo, o tukiugaga turi ahonokie. Mahaki-ini nimo twi thiini wamo, o tukiugaga turi ahonokie. Ni tukubatara Ngai munene. Bwana asifiwe sana. Ni tukubatara Ngai munene turi ahonokie niguo mwikage maundu macio me thahu. Undu ucio ndikanira gutonya uri uranyingira, ndikanira understand. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Taithikiriria kamureni ga 11 11 Jeremiah chapter 7 verse 11. Aka nyumba ino itanitio na ritwa riakwa mukuona ta igitwitwo ngurunga ya atunyani. Aka nyumba ino itanitio na ritwa riakwa mukuona ta itwitwo ngurunga ya atunyani. No ririkana twi thiini wa ibuku ria Jeremia na ndakwirire maundu maria aritie ma Jesu Kristo, maundu maria meho maria Jesu ekaga na maria magoka. Jesu aingira thinagogi kana hekalu akorire andu makiendia na makigura, akimera ni kwandikitwo. Oigaga kiugo giki ni kwandikitwo thiini wa ibuku ria Jeremia, ni kwandikitwo ati nyumba yakwa ni ya ihoero, no inyue mumitwite ngurunga ya tunyani. Ni kwandikitwo. Akimacokia kirekaniro-ini gikuru giki andu a Ngai mahuraga. Mwathani arogocwo. Agikora aria mendagia ndutura agiciharagania, mburi ikihingurirwo, menda iking'auranio, akioya mucarica akimaruturura othe, akimera ni kwandikitwo. Ta iguai, ni kwandikitwo nyumba yakwa ni nyumba ya ihoero, no inyue mumitwite ngurunga ya tunyani. Urathi wa Jeremia ukihinga. Jesu akiorota na agicoka maandiko-ini thiini wa ibuku ria Jeremia. Ngai arotuteithia muno, Ngai arotuhotanira. Tareke tucokere ringi kamureni ga 11. Aka nyumba ino itanitio na ritwa riakwa mukuona ta igitwitwo ngurunga ya atunyani. Atiriri, nie mwene ri ni kuona ndioneire andu acio, uguo niguo Jehova ekuga. Ni kwandikitwo. Hallelujah. Ni twanyitanira. Uguo nyumba ici twitwo ngurunga cia tunyani. No tunyani wambiriria haria kigongona-ini. Ukoraga mutumia muhunjia niwe ratara sadaka, itingine o mundu ungi.
no kaguririo ni Ngai ukoni uria kigongona gitari no urenda gutura hau utikiaga ndoro uma wire Ngai ndongoria itura riri mwaki ni wakanire muno ati ungikona uria Ngai akuguriria akuonie Ngai arakwariria horo wa no ithuĩ turagagira hau tikungikagia na mwaki itura riri ukorira itura riri ringi na mwaki ni uguririo ni uri kwe thiini wa kigongona no uri o hau to ni wohirwo Ngai arotuteithia muno ingikiaga gukorwo ati ari ngurunga ya tunyani na andu aria mariho maroiga ni ahonokie acio nio mareka maundu methahu ni maundu methahu mariko ari na reithe witu githĩ ti maundu methahu ma uiti wa thakame githĩ ti maundu methahu ma kunyarira ng'ondu cia Kristo githĩ ti maundu methahu ma wendia no guri thiini wa nyumba-ini ya Ngai githĩ ti maundu methahu thiini wa kigongona-ini kia Ngai kunanga mathani 10 ma Ngai mwathani arogocwo ni twanyitanira ariu na ari a ithe witu haleluya tareke njokere kamũra-inĩ ga 10 na ga 11 nyitithanitie na ngani njokagira muno ka tutigage gucokera muno Bwana asifiwe sana kani tunogaga hihi ni gucokera muno na ningi mugacoka guka kurugama mbere yakwa guku nyumba ino o ino itanitio na ritwa riakwa mukiugaga atiri turi ahonokie niguo mwikage maundu macio mothe methahu aga nyumba ino itanitio na ritwa riakwa mukuona ta igituitwo ngurunga ya atunyani atiriri nie mwene ni kuona ndioneire andu acio uguo niguo Jehova ekuga uguo we ni kwionera wioneirwo ni Jehova ni kwionera wioneirwo ni Ngai ruci-ini ruru ni kwiyenderwo wiyendeirwo ni Ngai na nikio Ngai aroiga ni nie njathanaga moko maria megutamburuka ni nie njathanaga to ni nie ndioneire andu aya na ndirakwirire muthenya ungi wi muthure no kamurwo ni Ngai mwathani arogocwo ni kwiyamurirwo wiyamurirwo ni Ngai ni gwithurirwo withurirwo ni Ngai ariu na rithe witu tamaka uthuritwo kiungano-ini kia aria theru tamaka uthuritwo kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo ucoke uthake tamaka wamuritwo no gathwo we niwe ugutwara mai kigongona-ini we bishop wona gwitia kinaneana na ndukanoge tamaka uthuritwo no kamuru ni uhoro mwega atia na ni ui uhoro uria undituheire muno ni aria mari athunagogi ya Saitani Ngai ni atuteithie tondu kumataukwo Ngai atanginguriria ndingimataukwo Ngai atangindeithia nie ndingimenya aria mari biacara-ini ri nironio niyo no uyu aria mari hau mirango-ini na njuguma ati nguonagio njuguma yao ni Bibilia manyitite uguo ya Bibilia iria Jose anengagira
mambĩte gũtiga gũthiĩ kũmathia Ngai, marũgame biacara-inĩ citũ, marũgame nduka-inĩ citũ. No ũhoro nĩ ũhoro mũritũ mũno. Korwo roho wa Ngai nĩ wakũguũrĩrie no taũkĩrwo nĩ atĩa ndĩroiga, tondũ nĩ ũndũ wĩ thĩiniĩ mũno. Na nĩkĩo kwĩna Jesu Kristo nĩ atwaraga andũ ake keheri-inĩ, arutwo makamũria, we hau ugire ona ugire atĩa? Waririe ũhoro ũcio na ngerekano nĩkĩ? Nĩgetha mwarora mũkaga kuona na mwathikĩria mũkaga kũigua. No arĩa marĩ ũthamaki nĩ mataũkagwo. Mwathani arogocwo. Arĩa marĩ a ũthamaki nĩ mataũkagwo. Anyway, na ndĩroigĩte ũguo rĩngĩ, nĩ kũrĩ ahunjia matangĩona arĩa angĩ makĩhunjia wega. Tondũ mũtirĩ ũthamaki ũmwe. Bwana asifiwe sana. Githĩ maandĩko matitwĩraga arutwo matũraga mendanĩte? Ona Ngai na Jesu na roho githĩ matitũraga mendanĩte? Jose tatwĩkĩrĩre rwĩmbo rũu, Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndigũtua ciira wa mũndũ, ndikinyanĩirie ithimi cia gũtua ciira wa mũndũ. No igũrũ rĩngĩ kĩũtua rĩ, niĩ ndĩkĩrĩ taũ. Igũrũ rĩngĩ worota rĩ, na rĩngĩ kuorota niĩ ndĩkĩrĩ taũ. Nĩ maciaro marĩkũ maya tũroiga nĩ tũraciarĩra Ngai mataringaine na kwĩrira, mataringaine na gũtiga waganu? Nĩ marĩkũ maya tũroiga nĩ tũraciarĩra Mwathani mataringaine na kũingĩria andũ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Mwathani arogocwo. Nĩ maciaro marĩkũ maya tũroiga nĩ tũraciarĩra Mwathani thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai na tũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani, na nĩ nyũmba ya ihoero? Ithe tiguo kiugo kĩratwĩra. Tũmĩtuĩte ngurunga ya tunyani na nĩ nyũmba ya ihoero. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ arotũrathima. Ke tũheo rwĩmbo. No kuruta sigana kioto na inyebo gacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Rĩĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ akongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani
saitani wao amwe. Muthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na saitani wao amwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na saitani wao amwe. Nĩakũngania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na saitani wao amwe. Arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Yesu aya
tũmwo watho cia matũrire mekoremwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Amen. Nĩ wega rĩngĩ ona gũkĩrikagĩra nyĩmbo-inĩ ici. Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ arotũririkana. Mũigano nĩ wega wa Ngai na mũrathimwo nĩ Ngai. Na twĩrutanĩrie mũno kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tũrũgame wega nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ marĩa Ngai egũtũhotithia. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke wega na atwarane hamwe na ithuĩ. Mũririkane Friday nĩguo twĩna mahoya kũrĩa Kawangware na Ngai nĩ egũtũteithia twĩke ũrĩa Ngai witũ egũtwatha. Na igongona rĩrĩa tũharĩrĩirie onawe harĩrĩria igongona rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na Ngai agũteithie. Na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ tũkũruta wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Mukunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria
mukunoria ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoingi aria makuneketwo ndagweta mukunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoingi aria makuneketwo kiangano oheto ne kibongona kia bari na kia shera tondo we mokunoria ogekunoria Gideonia getweka chabanene akero erera Israeli ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoingi aria makuneketwo ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndoingi aria makuneketwo Lazaro biriraine matuko maingi nginya kinunga arata na ndothe mamuthikire makihuruka